uteti wa kirimaini no thiete na mbere na kunyita meri atongoria akuma gicigo kiu makihanda thutha wa munini wa president rigathi gacagua chemoje tike chemoje tike kumarere ya oyo bito aigerire hau project sito nigatirie guthi na mbere na uria ma contractor manacokire farafara ya excellency ureke matiko ime kuma mawira ile macio ma farafara tunane ga guikara tukiragia ruge mwe Ijamaa yake leo mara tuleti ya kutiende ya kote kwa. Kakubwa ta farashito, udina bera na kulika na makiria fara ya geta, makiria fara ya machinare na yeke sio da itakirede. Mugite fata wa munene ni kuona tafari itiganite ilira tafani ni thirikari ni cia kinyanira. Oho matongoretwo ni mutongoria wa ringi mbungeini ya bururi Kimani Waicungu gatagati ga atongoria angi mugite kuona gicigo kiu ni kiri na wingi wa andu hari bata wa thirikari gutigirira ni giathukirwo mbeca nyingi cia gutethereria gukinyaniria tafarira ngurani cia uthii wa na mbere na ukuria wa matura contract ile iheanitwo cia mabarabara thiini wa Nyandarua county tafadhali to make sure contract ratio maikare on board Ona tukiaragia maria mothe turaria twarie maria mema gutwarithia bururito na mbere na uria tugucokaniriria andu aitu to uria chairman atutongoretie uria andu mekugia na utonga na ucio niguo deputy president president ma hau niho maroretie maitho kindu twitaga legitimate expectations ni mwokire guku na president mugitwirira maundu mugitwira twamwikiria kura ni mugeka So, nitura expect mtu ingire. Nitura kena, nitodo maundu maria mwetu edeide, ni marathi make higaga. Omwe kwa omwe, na gainera tuigwe igoro, nitodo tuwaire thirikari, botare mbura, tokehaya, tokehaero ni akorino, aduwaze make haya, omwezi yokuwe na mbura. Tumte wira na hinya, tondi ndio tuhidishi ya wira. Oyo majo ni tirida witu ke manuwa icho kwa no hura mo chalisha kule afu. Yenda ni tawe. Akira la mara ike mutike daga. Kaugera le jaba ike. Tuko ndo hali amu ndo waheo kaanya ni president. Atwa nyumba no ike. Hali waheo kaluta to takanta ni ike. Hidi oroyo, mubuge wakili nyagaya gatagati gacoki wa gitari, ni ateteire urumwe wa President William Ruto, na munini wake Rigathi Gachagua, akiuga atongoria acio eri, makoretwo makirutithania wira na njira njega. Tutika makia ndo a Central, kana Mount Kenya. Ate tukiuragia, President witu arathiite gwika atia, na kuria iria-ini. Na kimutia kumenya? Kuria, kuria gwitagwo Karia, kaa kiria. Itiguo? Nakuria gwita okaria nakuria kwa baba mutikoria rathiete gwikatia ni mburia rathiete kugira icoke mu na gutiri undu arathiete gwikondu ngi ati mwicirie ati ni arathinyiria Rigathi kwogo mutikigo mukimaka mukiuga ati Central Kenya nturathinyiririo twithirikari neyo gatagati na maendeleo meguka na njira njega ona tiga maendeleo ma CDF na ma county maendeleo mange ni meguka Uyete ati gitaro kia Mount Kenya, kina itemine ne thirikari ino, na kuogu atongoria a gitaro giki, magiriirwo kunyitirira thirikari iyo ndikae guthingitha. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.